Inoro Mĩaraho. Andũ 5,000 nĩo makuire mwaka-inĩ mũthiru kumana na mĩtino ya barabara, thirikari kwanĩrĩra. Ũbarũthi wa Iran gũkũ Kenya nĩ ũkũmithĩtie thirikari cia mabũrũri ma Amerika na Isiraeli nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩra bũrũri wao. Na aikaria magumu kũrĩa mwena wa Kĩnangobu Nyandarũa kũrũrũngana makĩregana na mũbango wa gwaka kaburi ka mũingĩ itũũra-inĩ rĩao. The IG will tell you he has a long list of people who want to join the traffic department. Not because they are hardworking officers who want to assist us in any manner, but because of what is going on there. Nyumba ya kwanza kuvunjiwa kwa bula ya mawe ilikuwa ni shule nimejenga mimi. Nimevunjiwa mara tatu kwa bula. Mama amelia kwa uchungu sana. Kuna watu wanajiona wao ndo wana nguvu zaidi kuliko wananchi. Gũkũ nĩ kwamba gũtũnyarara to ĩno nĩyo gateway ya Nyandarũa matũreheire tũburi haha twa itonga. Rĩu ithuĩ tũrenda tũreherwo indo ta university, college kana twakĩrwo thoko njega nene tũtingĩrethera. No rĩu athũngũ acio mathikĩtwo tũkũmaruta irima tũmarehe haha bara. Ĩĩ nĩ mathikĩte rĩ. Ithuĩ nĩ tũraimba nĩwanyita. Mĩaraho mĩega, nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie kũrĩa barabara-inĩ kũrĩa andũ matanyihĩire 5,000 nĩo makuire kumana na mĩtino ĩrĩa yahanĩkire mwaka-inĩ mũthiru wa 2025. Nĩ ikuũ iria irongererekire na andũ makĩria ma 200 gũkĩringithanio na iria ciandĩkithĩtio mwaka ũcio warĩ hau kabere wa 2024, na nĩ ũhoro wanĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ya gũthingatithia kĩhoto ĩgĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome hĩndĩ ya kũneana riboti yayo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto. In 2025, a total of 5,000 road traffic deaths were reported. 2025, compared to 4,448 in 2024, reflecting an increase of 261 fatalities. During the 2025 festive period alone, we recorded 415 deaths compared to 338 deaths in 2024 for the same festive season, that represented an increase of 77 deaths or 23% increase. Na akĩamũkĩra riboti ĩyo thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene, Ruto oigire thĩna ũcio wĩhĩrĩire kumana na mũtugo wa andũ kũheanaga mahaki kũrĩ maabitha borithi noguo kwĩhĩrĩria ciĩko cia ungumania. Gũkĩrĩ ũguo, arendekithia rũhonge rwa ũcirithania rũhũthie mĩhang'o ya kũrĩhaga baini cia barabara hau hau nĩguo kũhukia mũtugo ũcio kaimana. Part of the reason why it's easy to pay a bribe rather than go to court is because it takes so long to pay a legitimate fine, and therefore it encourages more people to instead pay the bribe. And therefore, we must make it much more painful to pay the bribe and make it much more easy to pay the legal fine. It is our responsibility, because if the fine for a traffic offense is 1,000 shillings, and it means you spend a whole day in a courtroom waiting to pay the 1,000, that's how we end up with the challenges that we have. Not many people even come to court. And the IG will tell you he has a long list of people who want to join the traffic department. Not because they are hardworking officers who want to assist us in any manner, but because of what is going on there. So I think we just must call it what it is. Ũbarothi wa Iran gũkũ Kenya nĩ ũkũmithĩtie tharĩko ĩrĩa kana iria iratũngio nĩ thirikari cia mabũrũri ma Amerika hamwe na Isiraeli. Barothi wa bũrũri ũcio ndagĩtarĩ Ali Gholampour oigĩte ciĩko icio nĩ ithararĩtie thayũ, na mũno hĩndĩ ĩno etĩkia ndini ya Ithĩramu marathingata mweri mũtheru wa Ramadhan. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, Barothi Ali oigĩte thirikari ya Iran ona nĩ ĩrakoretwo yetĩkĩra kwambĩka mĩario ya gwetha thayũ na bũrũri wa Amerika. The timing of this attack reveals the moral bankruptcy of the aggressor. To strike during Ramadan, a month of peace, reflection and prayer, and on the eve of Nowruz, when Iranian families prepare to welcome a new year, demonstrates that the United States and the Zionist regime respect no sanctity, no law, and no human value. And what makes this betrayal even more bitter is this. This attack occurred precisely at a time when the Islamic Republic of Iran was actively and genuinely engaged in a diplomatic process with the United States. We entered negotiations in good faith, not because we trusted them, but to prove the righteousness of the Iranian nation and to leave no pretext for aggression. Gũkĩrĩ ũguo barothi ũcio nĩ orĩtie ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri kũingĩrĩra nĩguo kũhorohia mbara ĩyo ĩrĩa yambĩrĩirie mũthenya wa iyo. Ningĩ nĩ aroiga thirikari ya Iran nĩ ĩharĩirie gũteithĩrĩria Kenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio wa Kĩarabu na arĩa marĩ na hahũ nene kuma na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. If the aggression against Iran is not met with a firm response from the international community, it will mark the beginning of the end of all international institutions and the rule of law. Today it is Iran, tomorrow it could be any of you. To the United Nations Security Council, I demand convene immediately, take binding action, halt this aggression, uphold your own charter before it becomes a worthless document. And to my people, the noble, resilient, and proud people of Iran, I say our leader has fallen, but our leadership lives on. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathan Kamau. Tũthiĩ ũteti-inĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ erekeire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga akoretwo agĩtheremia ũteti wa rũmena. Akĩarĩria mũingĩ kũrĩa mwena wa Gakoromone kaunti-inĩ ya Meru mathaa-inĩ ma mĩaraho, Kindiki oigĩte kĩama kĩrĩa kĩrathana KUDA nĩkĩo kĩrĩ na ngumo nene gũkĩra mũng'ethanĩro kĩrĩma-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo augĩte ateti mũng'ethanĩro arĩa nĩ hamwe na Gachagua na arunake marĩ na rũtha rwa gũtwara kambĩini ciao mwena ũcio wa Meru, no ĩndĩ matikae kũrehe gĩthagathago harĩ mĩcemanio yao. Usikuje na kiherehere, usikuje na kimbelembele. Sisi hapa hatupendi madharau, na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Bora ukuje na heshima, useme mambo yako alafu ukwende, kwa sababu sisi sio watu ya fujo. Lakini hiyo madharau ukiendelea nayo, ukikataa kuachana na hiyo tabia ya matusi, wewe tutakuaibisha bwana. Wewe nani wewe? Wewe nani? Wewe nani? Niseme nisiseme? Hii Meru, this is a UDA zone. Hii Meru hii tutanyorosha, kwa sababu UDA ndiye chama yetu, ndiye chama ya rais, ndiye chama ya deputy president. Tunajipanga hapo, tusaidie Rais Ruto next year aende retire, na sisi tufanye ile kitu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wacha nione salamu ya Wameru, salamu ya Wameru. Tũgĩtigana na icio cia ũteti nĩ atĩ aikari itũra rĩa Kwambulo kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Nyali Mombatha gĩcũa-inĩ maraikara na hahũ ya kũhamũrithio kuma mĩgũnda-inĩ yao. Maroiga ciĩko icio nĩ ciambĩrĩirie rĩu kũrĩa nyũmba cia amwe ao irĩkĩtie kũmemendwo thengia ya ciĩranĩro cia thirikari atĩ nĩ kũmagitĩra. Minista wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ Ali Hassan Joho akoretwo akĩmerĩra atĩ matikũhamũrithio kuma kũrĩa maĩtaga mũciĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Aikari aya kuma gĩcigo gĩa Kwambulo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri kaunti-inĩ ya Mombatha marathiĩ na mbere na gũkaĩra thirikari nĩ kĩrĩa moigĩte makoretwo magĩikara na ciĩgago cia kũhamũrithio kuma ciikaro-inĩ ciao. Ũyũ nĩ Maureen Akinyi, mũikari gĩcigo-inĩ gĩa Kwambulo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri kaunti-inĩ ya Mombatha. Nyumba ya kwanza kuvunjiwa kwa bulo ya mawe ilikuwa ni shule nimejenga mimi. Nimevunjiwa mara tatu kwa bulo, na nimekaa nikijua nyinyi wote mkija mnatuahidi dhahabu. Hivi sasa mwaka huu Januari nilipata barua kuwa ploti ile nimehifadhi kutokea hiyo wakati mpaka leo imenunuliwa. Kesi ilikuwa kotini, tulisubiri kesi kama ni kununua, mtu ambiwe njia ya kulipa, si njia ya kupokonywa. Si mimi peke yangu, watu wengi wa Kwabulo wamepata barua ya kuondoka, wengine wameletewa ma title deed. Ũyũ nake nĩ Fatuma Kushi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Kazandani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali. Mama amelia kwa uchungu sana, lakini cha kusikitisha ni kwamba Kuna watu wanajiona wao ndo wana nguvu zaidi kuliko wananchi, na kila mwananchi ana haki. Mwena-inĩ wake, gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdul Samad Sharif Nasir akiuga nĩmekwambĩrĩria kũng'ethanĩra na arĩa othe makoretwo makĩendekithia njama cia kũhamũrithia aikari kuma ciikaro-inĩ ciao. Matapeli yule ambaye kwamba kazi yake ni kutia hofu ili aweze kupata pesa, kisha kuna ule tapeli mwingine. Lakini hawa matapeli wengine ambao kwamba wako katika hizi wizara, Ministry of Lands, hawa tutaanza kudeal nao kuanzia sasa. Kimwaga unga na sisi tunamwaga mboga, tutajua hapo mbele vile ilivyo. Mĩario yake yũkĩte gũkũ nake minista wa wenji wa mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ali Hassan Joho, kũrĩa akoretwo akiuga gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo akĩhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wake mwena wa gĩcũa-inĩ. Na mimi kama waziri wa serikali natoa amri hapa Mombasa, hakuna mtu atahamishwa katika shamba lake tena. Watu wa kufurushwa hakuna, watu wa kusumbuliwa, watu wa kutishwatishwa, maisha yako hayako. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ ũkabi-inĩ na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Moitalel Ole Kenta nĩ anyitanĩire na Kenya angĩ gũtũma ndũmĩrĩri cia macaka ya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, ũrĩa ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa mwena wa Mosop, kaunti-inĩ ya Nandi. Kenta oigĩte Ng'eno ararĩ mũtongoria njamba na ũreheanĩte na njĩra nene gũtetera ihoto cia mũingĩ wa gĩcigo gĩake, na mũno arĩa makoretwo makĩnyarirwo na njĩra ya gũtunyũkithio igai rĩa mĩgũnda yao. Rĩu nĩ aroria thirikari ĩtigĩrĩre ũtuĩria mũkinyanĩru nĩ watabanio nĩguo kweheria nganja ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Ng'eno. Kitu ambayo imetustusha sisi wote kama watu wa Narok na kama watu wa Kenya. Tumekuwa na Ng'eno parliament ya 11 na 12 tangu 2013 mpaka 2022, na ni mtu ambaye mimi nimejua ni hodari kwa mambo ya kutetea watu wake, mtu ambaye Kenya inajua kama shujaa ambaye hakuwa akipea nafasi mtu yeyote kusumbua watu wake. Alikuwa anapigania haki yao kwa ardhi ambayo wananyang'anywa. Nikataka tu kuwauliza serikali ihakikishe kwamba wamefanya uchunguzi wa kina, ndio waambie Wakenya ni nini ilitendeka, kwa sababu kifo kama hicho ya mtu ambaye alikuwako na hata makezi na vitu zingine akitetea watu yake inalete mambo ambayo pengine watu wangefikiria kuna jambo lingine, sio ajali ya kawaida. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa ũkabi-inĩ wa Nyoike wa Mbũgua. Tũthiĩ Nyandarũa na ikari itũra rĩa Mũtonyora kũrĩa mwena wa Magũmũkĩ na Ngobu nĩ marũrũnganire na mahinga barabara ya kuma Naivasha gũka gũkũ Nairobi, magĩtetia itua rĩa mũigithia ũmwe ũrĩa wambĩrĩirie kaburi harĩa itũra-inĩ rĩa Soko Mpya hakuhĩ na barabara ĩyo. Arũrũngani acio maugĩte gũtiagĩrĩire mũgũnda ũcio ũhũthĩke ta kaburi, kuona ũrĩ thome-inĩ wa kũingĩra kaunti ya Nyandarũa, na ithenya-inĩ rĩu marendekithia gwakwo tabarĩra ingĩguna mũingĩ. Nĩ mahingire barabara ĩyo kwa ihinda, ĩndĩ macoka gũkorwo makĩhamũrithio nĩ maabitha borithi na mĩhang'o ya ũkui yacokereria. Na aya nĩ amwe arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ kũu mwena ũcio, nĩwe Peter Mwangi. Gũkũ nĩ kwamba gũtũnyarara, to ĩno nĩyo gateway ya Nyandarũa, matũreheire tũburi haha twa itonga. Rĩu ithuĩ tũrenda tũreherwo indo ta university, college, kana twakĩrwo thoko njega nene, tũtingĩrethera. No rĩu athũngũ acio mathikĩtwo, tũkũmaruta irima tũmarehe haha bara. Ĩĩ, nĩ mathikĩte rĩ. Nĩ ithuĩ nĩ tũraimba, nĩ wanyita? Ĩni twĩ ta njeci tũrakĩimba ũguo. Gũkũ makaburi atĩa? Ĩbatiĩ gwakĩrwo maindustry haha tuone wĩra. Kana atĩa? Andũ matũthondeke kĩndũ ta polytechnic, ithuĩ ta njeci na yuthi tuone gĩthomo. Tũreheirwo tũburi, atĩ ũndũ ũratũteithia. Na gwitũ nĩ gũkũ Nyandarũa, gũtirĩ gũtirathiĩ kwa mũndũ. Tũrenda ithuĩ tũthondekerwo polytechnic kana university. Ũndũ ũratũteithia. Rĩu nĩwona maratwĩkĩrĩra handũ matũigĩre wĩra haha, matũigĩre wĩra, tũburi nĩ twakĩ. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Mũhĩa wa Maina. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ yamũkĩrĩte ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 68 kuma kũrĩ rũhonge rwa ũnyagia wa ndawa rwa KEMSA. Akĩamũkĩra ndawa icio gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kaunti, Gavana Jonathan B kana koti moja Augĩte cigũtwarwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Ningĩ nĩeranĩire atĩ thirikari yake ndĩkũgonderera mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani wa mũingĩ. Tunataka tufanye ile kazi yetu ya kuhakikisha kwamba dawa zimeingia kwa mahospitali zetu. Kuna watu wanapenda kusema hakuna dawa, na ukiona huyo mtu mwenye anasema hakuna dawa ni mtu hata hajatembelea hiyo hospitali, anasikia tu kwa sababu angependa kutumia kisiasa. Many a times mimi na waziri wa health tukisikia mtu akisema hakuna dawa, tunamwambia unasema hospitali gani? Twende pamoja tuone. Akifika pale anashangaa tuko na dawa, ile boxes za dawa inaangukia kwa kichwa yake, anasema kumbe zinakuanga hapa. So msiongee negatively on matters of health, kwa sababu health ni kitu cha muhimu, afya ni kitu cha muhimu sana. Bila afya haisaidii chochote kwa hii dunia. Kwa hivyo tunaweka afya mbele. Nĩ riboti ya Salome Mũrugija. Bũrũri rĩu na andũ erĩ nĩ moragĩtwo thutha wa kũhũrwo rithathi nja ya kĩrabu kĩmwe taũni-inĩ ya Austin gĩtarũ-inĩ gĩa Texas kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Maabitha mbũtũ ya ũtuĩria FBI maroiga ngero ĩyo na ĩrĩa ĩratigire andũ angĩ makĩria ma 10 makĩhonia nguraro nĩ ĩkuruhanĩte na ciĩko cia wĩkinaĩ. Mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo nĩ aracokire kũragwo na gũkinyia 3 namba ya andũ arĩa marakuire kumana na tharĩko ĩyo. Borithi maroiga mwĩkũĩrwo akũrĩkanĩte ta Ndiaga Diange na ũrĩa nĩ mũciarĩrwo wa Senegal no ĩndĩ nĩ aregwatĩire ũraiya wa Amerika. Gũkinyagia rĩu nĩ andũ 14 marahonia nguraro thibitarĩ-inĩ, aingĩ ao marĩ hatĩka-inĩ nene ya ũgima wa mwĩrĩ. Obviously, it's still way too early in the process to determine an exact motivation, but there were indicators that on the subject and in his vehicle that indicate potential nexus to terrorism. Again, it's still too early to make a determination on that. That's why we are investigating it very closely with our partners with Austin Police Department. There is no question in my mind that the quick response of the police officers and of our EMS personnel and those professionals made a difference and saved lives. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Mohoro na njĩra nguhĩ magũkinyĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro, Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ Ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩ na gũtangĩrĩ ũguo hingĩrĩ gũkwĩra karibu sana. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 22. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani, na wĩ karibu mũno harĩa hothe ũrĩ. Mweri 2 mweri wa 3 mwaka wa 2026. Wĩhokeku, ũhoti, ũnene, ũkaru, hinya, ona Ngai gũtwenda na gũtũririkana, agatũhe kanya na agatũhe mweke ũngĩ wa kũgoma na gũcemania, ona gwĩkĩra na hinya na kũmanĩrĩria na kwĩra Ngai atũririkane na atuonekanĩre, nĩgetha ona tũtwarane nake rũgendo-inĩ rũrũ, na nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku. Kwerwo atĩa, ũhana atĩa, gũtariĩ atĩa, kwanyu andũ maroiga atĩa, na maũndũ marathiĩ atĩa, mũtũrĩre rĩ ũragũtwarithia atĩa? Niĩ ndĩ mwega, wikendi ĩrarĩ njega, mbura nĩ nyingĩ. Ona mũthenya wa ira ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ, ndĩrathiĩ kũhunjia kũrĩa kanitha wa PCA Kiserian, kũrĩa kwa mũtungatĩri Emmanuel Ngoitiko, ona chairman wa kanitha Evangelist Jehia wa Mbũgua, elders na toguo na ashirika othe, wabarikiwe sana na mwathani amweke maũndũ mega. Ona kwaya, ona mũthuri gwĩtwo Fred Kinyozi, nĩndĩrakenire mũno nĩ gũkuona, na arĩa othe marokĩte, nginya cũcũ ũroimĩte kũrĩa oroitigo cigũka tũnyitanĩre hamwe. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega na amũkinyĩrie wega wake. Ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ nĩ kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia Ngai. Ũhoro wanakinya hau nĩ gweterera Ngai, nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ mwĩhokeku. Nĩ atĩ Ngai nĩ okaga na akarũmbũiya andũ ake. Ngai nĩ okaga na akeyonania mĩtũrĩre-inĩ ya andũ ake. Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ĩĩ, nĩ tondũ ona mbura ĩrĩa ĩroira, Ngai no mwĩhokeku. Ona rĩu arutwo mambĩtie gũcoka thukuru kuma midterm, Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Nĩ mweri wa March, na mweri wa March rĩ, March nĩ gũkinyũkia, reke tũwĩte gũkinyũkia. You march, umagare. We are marching to Zion, we are marching into the year 2026. Nĩ kũmachi, nĩ gũtacũkia, nĩ kũringa mũtacũ, nĩ kumagara. So how much do we march? Kĩu gĩthũngũ nĩ kĩaritũ. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũkũhota gũkinyũkia mweri ũyũ wetatũ na maũndũ mangĩrĩre na mũtũrĩre ũhorohe na Ngai onekane mĩtũrĩre itũ? Ngai witũ he maũndũ arenda gũtũririkania mweri ũyũ wetatũ, marĩa tũbatiĩ gwĩka o rĩu ũrambĩrĩria, na nĩgetha tũikare wega na tũthiĩ wega na mũtũrĩre ũthiĩ wega na mũtũrĩre ũikare wega. Ũndũ wa mbere kana itacũkia rĩrĩa rĩa mbere, we have to march in prayers. No mũhaka tũtuĩke andũ a kũhoya mweri ũyũ wetatũ. No mũhaka twĩte Ngai, no mũhaka tũtuĩke andũ mekũhoya na megũthaitha Ngai. No mũhaka tũhoe mũno, arĩ na ariũ a ithe witũ. No mũhaka twĩre Ngai atwĩkĩre roho wa mahoya. No mũhaka tũmenye hitho ya Mathayo 7 mũhari wa 7: "Hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo." Arĩ na ariũ a ithe witũ, no mũhaka tũtũkie mũtumia ũmwe watũraga na mũtumia ũyũ rĩrĩa ambĩrĩirie kũingĩra mweri mwerũ, kana ũgĩkorwo nĩ mweri mwerũ ũrambĩrĩrio, nĩ arĩ na mathĩna maingĩ, nĩ arĩ na maũndũ maingĩ, nĩ arĩ na mbirũ nyingĩ, nĩ arĩ na maũndũ maingĩ mamũhatĩkaga, nĩ arigagwo ekũrutia nakũ. No mũtumia ũyũ, handũ ha kũmaka na kũhahũka, mũtumia ũyũ erekire nĩ kũhoya, nĩ gwĩta Ngai, nĩ gũthaitha Ngai, nĩ kwĩra Ngai amũririkane na amũiguĩre tha na amuonekanĩre, nĩ kũria Ngai: "Mwathani, ndirikana. Mwathani, maũndũ maya nĩ maritũ. Mwathani, mũrigo ũyũ nĩ mũritũ. Mwathani, maũndũ maya mang'etheire nĩ maritũ. Mwathani, nĩ kũritũhire." No na kũrĩ ũguo, mweri ũgĩthiaga ũgĩthianga, Mwathani agĩthiĩ na mbere na kũmũcokeria mahoya make, gũthiĩ na mbere na kũmũiguĩra na kũmũthikĩrĩria. Na ũrĩa matukũ mathiaga, maũndũ ma mũtumia ũyũ magĩthiĩ na mbere na gũcenjia. Ona ningĩ Ngai agĩthiĩ na mbere na gũcokia mahoya make, to maũndũ macio ndakũhingĩrio nĩ Ngai agĩire namo nĩ tondũ wa kũhoya. Akĩgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, agĩtiga gwĩtanga na kũgĩa na ma stress. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tondũ wa kũhoya, Ngai akĩmũkĩra, akĩmũhe thayũ. Nĩ tondũ wa kũhoya, maũndũ make marĩa marũgamĩte na magakwama makĩhingũka. Nĩ tondũ wa kũhoya, akĩgĩa na ũũgĩ. Nĩ tondũ wa kũhoya, Ngai akĩmũhotithia gũtua matua marĩa magĩrĩire, nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩu twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa ĩtatũ. March in prayers, thiĩ na mbere na kũhoya. Hoya Ngai maũndũ makoniĩ we, hoya Ngai maũndũ makoniĩ wĩra waku, hoya Ngai maũndũ makoniĩ biacara yaku, hoya Ngai maũndũ makoniĩ ona bũrũri. Ona rĩu kwĩna moritũ maingĩ na mathĩna maingĩ, nĩ tũhoei Ngai ona igũrũ rĩgiĩ thayũ wa thĩ yothe na mbũkĩra iria irĩ kuo. Nĩ tũhoe Ngai nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tũhoe Ngai nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa mbura ĩno yurĩte tũiganane thiĩ na mbere na kura. Hoya Ngai nĩ tondũ wa ibataro rĩu rĩtangĩgweteka. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Thaburi ya 37 mũhari wa 5 yugaga, ũhoro wa njĩra yaku rekagĩrĩria Jehova, mwĩhokage o we nake nĩwe ũrĩgũthondekagĩra njĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩnaguo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũratanya mweri ũyũ wa ĩtatũ? Rekereria Mwathani, rekereria Mwathani. Wamũrekereria ũmwĩhoke, wamwĩhoka maũndũ maku nĩ egũkwagĩrĩria. Mahoya maku na makwa maraiguo mweri ũyũ wa ĩtatũ. Mweri ũyũ tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe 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 nginya tũhoere arĩa marĩ kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Arabu. Tũhoe tũhoe ta tũtakahoya rĩngĩ, tũhoe tũhoe tũthaithe Mwathani, tũhoe twĩre Mwathani tũkĩre Mwathani, tũhoe twĩre Mwathani ona tũhingũre mĩrango, tũhoe twĩre Mwathani tũririkane. Ona no ũkiuge atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwaria na Ngai, na tondũ rĩ igũrũ na nduonagwo nĩ andũ, nĩ ndagũkaĩra nawe thikĩrĩria, tondũ ndwandeire thĩ ona mahĩtia. Ameni. Ona Joseph Mwaure haha, oi Ngai wakwa thikĩrĩria. Na Ngai arikwo nĩ tha igũrũ agũcokeria mahoya maku na kwagĩre o kwagĩra. wakwa thikĩrĩria tondũ ndwateire thĩna na mahĩtia. Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai We warĩ na thĩna watindaga ũkĩrĩra gĩtetagia Ngai wamwĩraga Ngai ngotagie mbia na rĩrĩa wagĩire ona toro ndũkomaga. Ewũi Ngai nĩndagũkaĩra, ewũi Ngai wakwa ndirikana, ewe Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ ndwateire thĩna na mahĩtia. Nake Ngai e igũrũ we nĩarikirwo nĩ tha agũcũthĩrĩria ũrĩa ũtindaga ũkĩrĩra agĩkũiguĩra tha agĩkũhe mbia na rĩrĩa wagĩire ona toro ndũkomaga. Wũi Ngai nĩndagũkaĩra, wũi Ngai wakwa ndirikana, we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ ndwateire thĩna na mahĩtia. Tũmenyithia andũ aitũ thĩna ti kĩrumi, amenyithia arata thĩna ndũrĩ mwene, no mwaga kwĩrira mũgaikio kwa ngoma tondũ Ngai ndarĩ ngwatanĩro na ira. Wũi Ngai nĩndagũkaĩra, wũi Ngai wakwa ndirikana, we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ ndwateire thĩna na mahĩtia. Amen. Oh yes, thank you Joseph Mwaura. Aingĩ mamwĩtaga mũthĩni wa Ngai. Arwĩmbo ignĩte mũthĩni wa Ngai. Atũragio nĩ Ngai ona ngiuga kiugo gĩtirũmbũyagio. Na ũcio watũririkania nĩ wega kũhoya Mwathani na kũmenya Mwathani ndatũrehire thĩna na mahĩtia tũhoyanĩre na tũhoere arĩa maragera moritũ ta bamĩrĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Mara wa kũrĩa Njikũ mũthuru wa Banana na ithe wa Mr Francis Kĩnene Mara na bamĩrĩ yanyu na mũthenya wa ira tũrarĩ memorial kũrĩa kwao Njikũ mũthurwa na mathiko nĩ ma rũciũ ma mũthee Mara rũciũ na mũkĩgĩa na thayũ bamĩrĩ ĩyo yothe na the late Mr Mara ahurũke ũhoro na nĩretagwo Mwendike no arathimwo na bamĩrĩ yake na ciana ciake na arĩa othe metainwo na bamĩrĩ ĩyo. God bless you na amũtũrie wega-inĩ wake ona arĩa angĩ othe maragerera moritũ. Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa wĩ hinya, Ngai ũrĩa mwega na mũtugi na mũigua tha amũrũmbũiye na amuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na Shiro wa Kubozidi pore nĩ gũtigwo nĩ mamu wa nyu mũthenya wa ira. Ũyũ nĩ Elijah Ngarĩ nĩ ndamuona akĩnjĩra ũguo. Gacoi wa Gĩthĩi akiuga bamĩrĩ ya mũturi kũrĩa Ngemwa arĩa matigĩtwo nĩ mamu wao Nduta mathiko nĩ rũciũ kũrĩa APC Ngemwa. Asante sana na nĩndageithĩka mũno, asanti sana kwagĩre mbũrũ matigari John Kĩhiti, Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩguĩ nĩ ndamuona, John wa Kahedimeni ona to ũguo na Pastor Joy Mwangi wa CFF ũgeithĩke mũno makĩria ona to ũguo arĩa wa Kĩrũrĩ thengio. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani na gwĩrekerera Mwathani nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ mũtugi na nĩ ahotaga. Cũcũ wa Rũhiũ the way from Boston ũgeithĩke mũno na ũrathimwo kũrĩa United States of America, asante sana. Ona ndona mĩrĩngo iru wa kĩbia akĩnjĩra mũrata wake Irene Shiko Kanyĩrĩ kana Kagoci gathikwo Thursday mweri 5 na gakĩhurũkio kũrĩa Marige Gatei Gatũndũ South na igongona rĩa mitha nĩ St Mary's Immaculate Catholic Church wa Mwangi Gatũndũ na arohurũka ũhoro Irene Shiko Kanyĩrĩ kana Kagoci. Ona arĩa angĩ othe mũragera mahinda maritũ Ngai aromũririkana na amwĩke maũndũ mega. Na tondũ twa march with prayers, march mweri wa ĩtatũ rĩu ningĩ ũndũ wa kerĩ, you march with purpose. Purpose nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ ũmenye wĩ muoyo hena gĩtũmi, ũkorwo na gĩtũmi kĩa mũtũrĩre, ũkorwo wĩna ũndũ ũreka, ũkorwo wĩna maũndũ ũreka na ũrabanga. He njamba ya kũrĩa Mũng'ere ĩtagwo Mbũgua. Rĩu Mbũgua agĩthiĩ na mbere na agĩthoma na thoma agĩthiĩ akĩrĩkia rĩu etereire kũingĩra college. Mbũgua agĩkorwo ndarĩ ũndũ ekaga ũguo, aikaraga ũguo akambia kaũndũ gaka agatiga, akarera thungura agatiga, akarera ngũkũ agatiga, agathiĩ gwetha mbia haha agatiga na maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo akĩrora akĩberegenya akĩrora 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 kĩona haha ndirĩ na mwerekera mwega, no mũhaka njenjie mũgendere wakwa. Mbũgua agĩthiĩ agĩikara thĩ akiuga ngwenda gwĩka maũndũ maya na maya na maya ihinda rĩrĩ. Agĩkĩmandĩka thĩ wega maũndũ merĩ matatũ. Na ngwĩre bai mweri ũcio ũgĩthira maũndũ macio Mbũgua nginya muonere wake wa mũtũrĩre ũgĩcenjia na agĩkorwo ahotete kũmeka. Onawe nĩwe ndĩrenda gũkwarĩria. Maũndũ no mũhaka meke na mpangilio, no mũhaka ũkorwo na mũbango mwega, no mũhaka ũmaige wega maũndũ, ũmabange. Uge ndũngĩnyitanĩria maũndũ 10 wĩcirie atĩ nĩ ũkũhota kũrĩkia mũthenya. Aca, nĩ kahora kahora kahora, o mũthenya ũgeka ũũ, ũgabanga na ũgabanga na ũgebanga wega na ũkamandĩka wega. Ũguo nĩguo ũkũhota gũtoria. Na kutoka hapo Bugus akaomoka. Nĩ atĩrĩrĩ, nawe ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩka maũndũ na mũbango, ĩka maũndũ, panga mambo. Ĩ twĩ mweri wa ĩtatũ nĩ gũkinya ũrakinya, ũrenda gwĩka atĩa? Oya karamu na karatathi, andĩka, ndĩrenda gwĩka ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, ndĩrenda gũbanga maya na maya, ũcoke ũmarekererie Mwathani. Jeremia 29 mũhari wa 11, na nĩ njũĩ ũĩ vaci ĩno ta boitĩrĩ mũno mũno makĩria, ĩrĩa ĩtwĩraga atĩ nĩ njũĩ meciria, nĩ Mwathani ũratwĩra, nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩciragia namo, atĩ ti maũru na nĩ ma thayũ, no nĩ atĩ ningĩ nĩgetha thutha wanyu kana rũciũ rwanyu ũhoro-inĩ wanyu mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ thutha-inĩ nĩ gũkagĩra, nĩguo Jehova aroiga. Koguo rĩ, Mwathani nĩ atũbangĩire maũndũ mega, o kahora o kahora agatũbangĩra. Onawe rĩ, banga. Ĩ menya gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ muoyo, tiga gũikara o ũguo. Ĩ ona no tũkwĩre atĩrĩrĩ, we ũtarĩ na mpangilio, no nĩ gũkua ũkuĩte arahũka, ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua, ĩ warahũke. Ĩ no gĩe na gĩtũmi, no ũtũre ũtũre wega. Ĩ kĩreke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba gĩtũrutĩre wĩra. Ona mahinda maya ma wĩnyerekia, ona tũrete kũririkana ikua na iriũka rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Ũyũ nĩ Njerũthĩga, na tũrahera Njerũthĩga kũhona kwa naihenya, atĩ gĩkombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia. Gĩkombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia ruo rũnene Gethsemane, namo maĩ maya makandirikania rũĩ rũrĩa rwaumire Kaibarĩ. Gĩkombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia ruo rũnene Gethsemane, namo maĩ maya makandirikania rũĩ rũrĩa rwaumire Kaibarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo Kalvarĩ. Irĩma na moritũ ciatoririo rĩrĩa mũhonokia wambataga Gorigotha, ũkuĩte mũtharaba mũritũ kũhona ndahoneire Kaibarĩ. Irĩma na moritũ ciatoririo rĩrĩa mũhonokia wambataga Gorigotha, ũkuĩte mũtharaba mũritũ kũhona ndahoneire Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo Kalvarĩ. Kenda ciakinya bũrũri ũkĩgĩa nduma, mũthamaki wothe waharũka kwa ngoma, ũkĩmũtunya cabi cia inya na wathani, rwĩmbo rũrũ ndarutire Kaibarĩ. Thaa kenda ciakinya bũrũri ũkĩgĩa nduma, mũthamaki wothe waharũka kwa ngoma, ũkĩmũtunya cabi cia inya na wathani, rwĩmbo rũrũ ndarutire Kaibarĩ. Reke rĩu gĩtũmi Kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Ya mĩcumarĩ ya gũthecaga moko wakiririe nĩgetha theremage nayo thũmbĩ ya mĩigua ya gũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Calvary. Hĩndĩ ĩrĩa mĩcumarĩ ya gũthecaga moko wakirĩrĩirie nĩgetha theremage nayo thũmbĩ ya mĩigua ya gũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Calvary. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Thank you Jaruthi gakĩreke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrute wĩra. Adanu andu nĩ ndakuona, thank you, rathimwo nĩ mwathani. Ona toguo mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthabai, thank you mũno. Nyina wa Ndaini ndakuona, kĩnjĩra pore ciaku heane kũrĩ bamĩrĩ ya Elizabeth wa Mbui kana wa mwarimũ arĩ kũrĩa Ting'ang'a Makenga na akahurũkio mũthenya wa kana na gatoro kanitha wa PCA Gĩtuamba Church nĩguo igongona rĩrĩ kayomĩrĩrie bamĩrĩ ĩyo. Pius Njoro wa Gĩture ndakuona, Mustafa wa Ngarari Ganduka-inĩ, ona arĩa me live kũrĩa gwa Facebook ya Inooro FM na kwa YouTube ya Inooro FM, ona harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega, ona kũrĩa Kĩrere matuka-inĩ nĩ ndarerwo kũu guothe no mĩtambo ya Inooro FM nĩ ndona wa Furaji wa Kĩrere, Team Blessed and Favored, akina Rachel Njenga, Jude wa Mbui, Kĩmotho Left, Mĩrĩ wa Ithĩra Mwangi, mwarĩ wa Gĩcũkĩ, inyuothe ani wa Shagwe, Anaris Kamau, asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkĩrwo. Na ũririkane twĩ mweri wa ĩtatũ na happy happy blessed month of March 2026. Mũrathimo na mũtũrio nĩ mwathani. Ũndũ wa gatatũ gwĩka mweri ũyũ wa gatatũ nĩ gũtacũkia ũtarĩ na guoya, march without fear. Na ndũgetigĩre, na njĩra nguĩ kuga atĩ march with courage, ũkinyũkie ikinya, ũgĩe na ũcamba, ndũkagũagũe. Ũtũkie Esta nĩ ũkũririkana ũhoro wa Hamani na Moridekai, na nĩ ũkũririkana ũrĩa Ayahudi mabangĩirwo maninwo. Esta akiuga kaĩ gũgũthiĩ atĩa, ngũthiĩ kwa mũthamaki, na agĩthiĩ na akĩmwĩra na gũkĩagĩra. Mweri ũyũ wetatũ kinyũkia na ũcamba, ndũkagũagũe, ndũgatithie, ndũgetigĩre, ndũkamakio nĩ maũndũ na iũndũ, ndũkaigue guoya. Ĩ githĩ ti mwathani ũrakwĩra ũkinyũkie na ũcamba ta ũrĩa erire Joshua thĩinĩ wa Joshua 1 mũhari wa 9, maandĩko makoiga githĩ ti niĩ ngwathĩte we gĩtwo kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku hamwe nawe handũ hothe harĩa ũrĩthiaga. Tamaka nĩguo Ngai arakwĩra ndũkamake na ndũgetigĩre na ndũkainaine na ndũkaigue guoya. Mwathani arakwĩra ngũtwarana nawe, ndũgetigĩre. Mweri ũyũ wetatũ usiogope, fear not, tiga gwĩtigĩra, march with courage, kinyũkia na ũcamba. Na wĩyarie, tiga kũigua guo atĩ anga ndikwĩyaria, anga nĩ ngũkira. Rĩu nĩ kwĩyaria, nĩ kwaga guoya, nĩ kũnina guoya. Ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Na mana ti itherũ ũtugi ũcio wa Jehova ũgĩe igũrũ rĩaku. Ũkinyũkie na ũcamba, ũtungate na ũcamba, ũrute wĩra na ũcamba, wĩyarie na ũcamba, wĩihũrie na wĩgwatĩre kĩrĩa ũbataire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, tondũ mwathani atwĩra nĩ egũtwarana na ithuĩ. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ. Nĩguo ũyũ nĩ mũhecimwani wa Mũratha, rũũ nĩ ũhoro mwega kana tiguo? Bethi Chege wa Gacarage na John T. Suzy Boy na Regina wa Rũgũrũ na Martha Mũgatha. Inoro ceceni hakuhĩ Mogwati ndũre nake jikarage moko-inĩ make ndũre nake na ikonaga mogwati ndũre nake. Ndũre nake njikarage nake. Jaji Mugo wa Kamau, thengio mũno ũikare mĩtambo-inĩ, asandi sana. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe reke tũhoe. Mwathani, twĩ mweri wa ĩtatũ, nĩ ũtũkinyĩtie mweri wa ĩtatũ, na mũno makĩria watwarĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, watwĩra maũndũ matatũ marĩa ũkwenda twĩke mweri ũyũ na nĩgetha wagĩrĩre, ona kiugo gĩaku gĩekĩra mũhũri. Watwĩra Mwathani tũkinyũkie na mahoya, tũhoe tũhoe tũtegũtigithĩria, nĩkĩo tũragwĩta ona mahinda maya. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũigua Mwathani Ngai, nĩ tondũ wĩ tha. Mwathani watwĩra tũtacũkie ikinya na tũmenye twĩ muoyo kwĩna gĩtũmi, twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ona watwĩra tũtacũkie twĩna ũcamba, tũtikaigue guoya, tũtigetigĩre, wĩ hamwe na ithuĩ nginya marigĩrĩrio ma mahinda. Nĩ tũkwĩra na tumbũre mehia maitũ, tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme. Ĩtĩkĩra mweri ũyũ wetha tũtue moko-inĩ maku na nĩgetha ũtũtongorie, ũtũmenyerere, ũtũgitĩre, ũtũrangĩre, ũtũrũmbũiye, ũhonie arĩa arwaru, ũmĩrĩrie arĩa mena kĩana maithori, ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ, kũrĩ ũtukũ kana mũrĩ mũthenya. Mwathani ũtũrũmbũyagie mĩciĩ, family, singles, ona arĩa me hiko-inĩ na arĩa aritũ, Mwathani mohoke wega, arĩa matarĩ ciana Mwathani ũmarathime nacio, ona arutwo magĩcoka thukuru na macokete kuma midterm mamenyere na mathiĩ na mbere na gũthoma gwata arutani, aciari na areri. Mwathani Ngai mwega na mũtugi, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ona tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ tũbataire mbia, twĩgomanie mũtũrĩre. Mwathani tũhe, tũteithie tũgetha tũrĩhe mathirĩ, tũrĩhwo mathirĩ, tũrĩhane mathirĩ, tũgũtungata tũrũmbũiye matehotete, tũhotithie Mwathani, nĩ tondũ nĩ wĩkaga mawĩra marũagĩrĩra, biacara irũagĩrĩra, mũtũrĩre ũrũagĩrĩra, na arĩa matarĩ mawĩra marogĩa, na biacara iria ithirĩte Mwathani Ngai ciarahũke rĩngĩ. Bũrũri witũ ũririkane na economy ya bũrũri. Nĩ tũgũgũthaitha mũno Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Tũkĩririkana Mwathani thĩ yothe rĩu ona kwĩna ngũĩ Mwathani nginya mabũrũri-inĩ ma Arabu na andũ arĩa othe marĩ kuo aitũ, arĩa twĩtainwo na arĩa tũĩ na tũtoĩ, othe othe twamaneana moko-inĩ maku ũmagitĩre. Mwathani twakwĩhoka nĩ ũhoreragia makũmbĩ, horeria makũmbĩ ma mũtũrĩre marĩa mangĩcibĩkania andũ aku na mamanine. Mwathani ũrogocwo, ũrokumio, ũrotĩo, ona mbura ũthiĩ na mbere na gũturĩra na ũtũhe kĩmera, na ũthiĩ na mbere na gũtũkinyĩria wega waku Mwathani. Mbura ĩno ĩtũteithie na ĩtũgune Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario. Honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko. Kanitha waku ũririkane ona ndungata ciaku, Inoro ririkane arĩa makuruhaine narĩo, na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa Mwathani. Aya othe me mĩtambo-inĩ mena mabataro mangĩ mangĩgweteka, mangĩ matangĩgweteka, mangĩ me ngoro-inĩ na thĩiniĩ, ĩtĩkĩra Mwathani, tondũ we nĩ ũthuthuragia ngoro citũ na meciria maitũ mahingie. Ĩtĩkĩra mweri ũyũ wetatũ maũndũ magĩre, ĩtĩkĩra mweri ũyũ wetatũ tũgĩe thayũ, tũhotane Mwathani, tũtorie, tũtobore Mwathani Ngai, tũgĩe kĩrĩa Mwathani tũbataire, tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, ũtũhe ũingĩ wa matukũ na wĩgocithie na ũmwe witũ. Mwathani mwega na mũtugi na mũigua tha, nĩ tondũ watwĩra meciria marĩa twĩciragia namo nĩ ma wega na ti ma ũũru na nĩ ma thayũ, na atĩ nĩgetha rũciũ rwitũ rwagĩre. Ĩtĩkĩra gũtwagĩrĩria mũtũrĩre na maũndũ maitũ Mwathani. Twahoya na macio Mwathani, na marĩa tũtanahoya, ũgĩtũrangĩra na ũgĩtũmenyera na ũgĩtũgitĩra na ũgĩtuonekanĩra, nĩ ũgũtũhingĩria, ũtũigua tũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũtũme tũgĩe na thayũ, ona ningĩ ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio mweri ũyũ wothe wetatũ na mũtũrĩre-inĩ witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũkĩringithagia rwĩha rwa mũtigairũ maitũ ma Wanjuri Arusi, ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo, ona rĩu Mwathani ũtũririkane. Nĩgũka Mwathani twaranĩrie nawe, ngoro yakwa njiyũrĩtwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nguona ndĩ thĩ. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana, ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo, ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana, mũndũ o mũndũ aine iri rĩake akũgathĩrĩrie Mwathi. Ndagũthaitha Ũkandirikana, ũkandirikana. Ndatũra njaragia njĩra ya gũgũkenia ndĩthĩ. Mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra. Gĩkombe gĩaku nĩndokĩranywĩre. Ũbatithio waku ũbatithio naguo. Nĩguo mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana. Ũkandirikana, ũkandirikana Mwathani. Mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana. Mũndũ o mũndũ aina iru rĩake akũgathĩrĩria Mwathi. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana. Ĩkĩa rĩu Mwathi nĩndagũthaitha. Ithaa nĩwe tondũ ndirĩ na hinya. Ũgĩndirĩ Mwathi ndongoria nĩ ũtheri. Mwathi nyonia mbere nĩwe njĩra Mwathi. Njiguĩra tha nĩgetha mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana. Ĩ Mwathani, rĩu tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku macio me hinya, macio mekaga maũndũ manene, macio ma magegania, atĩ mweri ũyũ wetatũ Mwathani tũrĩ aku ũtũrũmbũiye, tũrĩ aku Mwathani ũtũhotanĩre, tũrĩ aku Mwathani ũtũrũĩre, tũrĩ aku Mwathani ũtwĩkĩre hinya, ũtuoe rĩu na ũgĩtũtongorie, ona ningĩ ũtũhe thayũ, thayũ waku ũcio ũtangĩmenya ka ũrĩa ũtariĩ, ũgĩona gwata thĩ yothe, na nĩgetha tũhote kũmenya Mwathani ona tũmwende, ona mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe harĩa hothe ũrĩ, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, wĩ nja wa bũrũri, harĩa hothe ũrĩ we na njiarwa ciaku. Kĩrathimo kĩu nĩ gĩaku mweri ũyũ wetatũ na mũtũrĩre-inĩ waku rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na nĩndakena nĩ gũikarania nawe. Ĩĩ, mweri ũyũ wetatũ ũgĩtacũkia ikinya na mahoya ũhoe, ona ningĩ ũgĩe na gĩtũmi kĩa mũtũrĩre, ona ningĩ ũgĩe na ũcamba. Gĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Jeff Mũnga wa Ithira nĩ aroka thaa 8 ikĩhanda, na nĩgetha tũomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo Joy wa Macharia, Jomo wa Nyathira, na nĩ megũkorwo magĩũka gũkũ mĩtambo-inĩ na nĩgetha maihũrie. Hi, Dugat. Hi, I'm fine. I'm fine too. Thank you. I'm blessed of the Lord. Hallelujah. How was your weekend? My weekend was fine, was awesome, fantastic. Lovely. Lovely, lovely, lovely. Mine was great. I cannot complain. Thank you, Edward. Thank you, Edward. No, no, no. No, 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 ndũngĩnyita onawe gĩakwa. Gĩaku nĩ wahingĩra. Ndahingĩra mũno rĩu. Kaũndũ wahingĩra. Ĩni. Anywho, thank you so much. Nĩguo. Nĩ tuoka na ithuĩ tũihũrie. Nĩguo. Ĩkĩrĩ Jumatatũ ya mbere ya mweri wa kĩndũ gĩgwĩtwo March. Mweri 2. Ĩ mweri 2. Ti Jumatatũ ya mbere. Nĩguo nĩ ya mbere. Ĩ nĩyo ya mbere. Ĩni. Tũgĩtirithanie wega na mũthikĩrĩria. Nĩguo. Na mbura nĩ ĩrathiĩ na mbere kũringa. Nĩguo. Nĩ mbura ya njahĩ. Nĩguo. Ĩ kĩmera Kĩmera kĩa kĩa njahĩ. Kĩmera kĩa njahĩ. It is of Of the black Ciĩtagwo black black peas. bean. Black peas. Nĩ black beans kana nĩ black bean? Afadhali na black. Asa? Black peas. By the way, ciĩtagwo ai. Black bean. No ikorwo nĩ black bean we. Black peas. Peas nĩ peas nĩ minji. Nĩ black bean ici ĩni. Oh, black bean. Black turtle bean. So this is the rain of the black turtle rain, huh? This is the rain of black turtle bean season. What about the other one? Which one? The one is the rain of the wheat. The wheat nĩ ngano. Akĩrĩ guo kĩmera kĩa mwere. Mwere atakĩrĩ ngano. Mwere nĩ kĩ? What is mwere? Mwere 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 ti ngano. Mwere nĩ kĩ mũturi? Si ni mwelele. Mwere ũcũrũ, by the way ũcũrũ wa ũgĩmbĩ na wa mwere. Yeah. Rĩu mwere. The flour of porridge. Mwere flour. Mũtu wa ũcũrũ. Okay, ndũkanahũthĩre mwere. By the mwere rĩ. Yeah. Ũkaigua mũndũ akwĩra atĩ we nĩ mwere rĩ. Na makanĩ slang ya ceng'ie. Akuga you are an idiot. Yes, by the way. Wewe ni mwere ju. We, tiga kũnuma. So mimi si mwere. Wewe ni nini? Mwere no no by the way mũndũ akĩgwĩta koguo rĩ, nĩguo ũguo moigaga atĩ anga wewe ni mwere rĩ. Rĩu atĩ nĩ kuga atĩ ndũrĩ mũgĩ rĩ. Ũguo rĩu no ũrĩkire mimi ni mwerevu. Mimi si tothi. Si Tothi Mimi si Tothi Mang'ang'o. Tothi Mang'ang'o. Mimi sio Tothi Mang'ang'o, mimi hata mimi sio Tothi Mang'ang'o. Ende githie wega ndungata. Yes. Thank you so much. Unogena kiumia kiega. Nĩguo. Kĩrĩ irathimo cia Ngai. Amina rathimo thengio. Thank you. Asante sana. Mohoro mainoro mĩaraho ma thaa 8 na Jeff Munga of Waithera.